Digare musene. Nego onoka. Igekanu akaige. This is PAPICHULO Papi Chulo, ladies and gentlemen. Sio Saimo, jitago Anko Saimo. Urathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Meke kora wegayanitio na maginda kuri ingo ya wanana ya kugimara na wagimara ongekamenya wi mugima utigitie karogano karyo kagana jitagwo Samistu Junior aka Gitarariki Original na ndirathikĩria show ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kuihuria awito shesheni hakuhĩ nawe. Je m'appelle Uncle José Katumide Mokurugusu Ona gotweka kwerirwo gotire jamba ya mwero mwe Ona gotweka kwerirwo gotire jamba ya mwero mwe Ona gotweka ciaro meciũragĩra kũinga ikera rĩa matarĩte Mwana gotweka nĩnjiguaga wega njũkĩte gwakumana nĩ ũndani wa mũgate Reke nyambe njinange makara Reke nyambe njinange makara ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha Reke nyambe njinange makara Wacha nichome changu nikitosha mboga nikuvutie waya Nikitosha mboga nikuvutie waya ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha Producer Barakis ngũgwetha brother Tafuta Ndingetekera mbia cia kũrĩha nyũmba nacio ngũrĩhĩre Uber Ndingetekera mbia cia kũrĩha TV mbone ũkagũre wigi my habibi Maitho mũnjiarinde kwaga cia cukari atĩ nĩguo wone cia saluni Ona ndathi witũ ndekwaga kwĩhumba thuti nĩguo ngũtware ndĩti mabebibu Reke nyambe njinange makara Reke nyambe njinange makara ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha Reke nyambe njinange makara Wacha nichome changu nikitosha mboga nikuvutie waya Nikitosha mboga nikuvutie waya ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha Ndokana henio nĩtũmaica tũthaka tũtuonaga Facebook Ndokahengeco nĩtũbica tũthaka tũpostagwo Instagram twakwendia guoya Kenyambe njinange makara Njinange makara Kenchani chama Thaa inye na dakika 13 kwenye kwa Inoro FM na mwisho wote kinota Kenyambe jinange makara Dakinyambe ini wa Macharia nego gwetha na gagwetha ginya na family yaku uri mwega Ndio Joy wa Macharia Peter gethe na good afternoon Good afternoon Joy wa Macharia Aha Kandre basi ndiko biyo Asante Welcome Thank you my dear, thank you, God bless you, good afternoon Poa sana mami yangu Niko poa Karibisha mwana kuma makoyobo Wetagwo Muhambo Jackie Muhambo Thank you my dear, asante tena sana Okay Nani dinaigwa rikino nosa Kore mwene wa Facebook live tore live Inoro FM no toyo katuhe ohoro shire mudo gwetogete wa Meroni Ini danoga ene gutumana amuda tumana mwirana gateni urimo Nikimwethaga ene ndekomenye
wakwa na no nyende kumenya Nitarugamia Israeli wakwa Orage mutumia iromo ihana kirima Nadorereria inyejerendeto Iroti nibyo gukite kuhora makara Oi kiwe makara Mawino kena pia siya kunenda igania Oi kiwe makara Ningega kona hukugu siya koni siya gagetoero Jogona wadeka Wamaito Dongo akaraja Kabro Ninjadagwa kwa Mutumi yoyo Nanokyo dahiki wambu itwake musie Nayo ketyoka mukinyoro Galigoka nawe dagandi mutengu ikie Akagatuka Engeka ingura Nairaga nege keno dirare musie Rimonyonaga Endeka inganie Nisevu musio wakwa chura nona inegene Oi kiwe makara Mawino kena pia siya kunenda igania Oi kiwe makara Ningega kona hukungu siya koni siya gagetoero Si keno dia Kaideria toni wapada steka Ona karaja wadungu Knoxville Kiroara Ole nyedute Nego dobole Urura muligo kadua go biribiri Natuma fuli Toko huruko Nego tumunyati viteji dadondekaga Nenyora takwa Yoke kaigaduka Duka na kirendo toteja mahurukage Nitodoketie mawira mainge Nituitariro siya tumia matemesi Oi kiwe makara Umawinu kena pia siya kunenda igania Oi kiwe makara Ningega kona gukugu siya koni siya gagetoero Menya ikoma no ando Nida tuile tuwa nide udhagira akili Nenyora takwa Emoka kuhura Tigaga imiario mingi na nina wasiana Oyo nwatume yote makamburu Nogire magudi kafuere doke murega Oi kiwe makara Umawino kena pia siya kunenda igania Oi kiwe makara Ningega kona hukuku siya koni siya gagetoero Etagwo Joshua Kamuthamaki Rwimbo rwitagwo ya makara aratukinyire gathaa 4:18 guku ni kwa Inoro FM na muciĩ wotiginota na good afternoon na mundu witagwo Gitau wa Digital. Hi Gitau. Hi Joy. How are you doing? Very fine. You good? Yeah, I'm very fine. Are you ready? I'm very ready. Good to see you on Wednesday. Wednesday. Karibuni sana. Thank you. Tumenya ni karibu tu ni todo wa kwagirithia kiumia. Na karibuni sana mwana wa Digital to live, mwana wa YouTube na ya Facebook ya Inoro FM. Ni kwa tu live ni do wa kwagirithia Wednesday. Yes. Karibuni sana Gitau Gitau wa Digital. Thank you Gitau of Digital, asante. Karibu. Wow. Ndiramenya mwana uri onge mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge umuthi ni ndamuona akirikuona no wega gitugeithie ni ndu wa tabarira ya kuihuria. Ng'ang'a wa Njoroge, good afternoon, how are you doing? I'm very well, good afternoon. Good afternoon. Good to see you, all of you there. Good to see you too. Kwa nini watu wanaongea kizungu leo?
Nginya gitau. Githungu Wednesday ndui riu. No wega andu makamenya ni tuthomete. Taru njomo ni nyonaga kinjira muno. Ya guthaija githomo giakwa muno. No wega kumenya ndi mundu githomete. Riu kakiaria githungu. Agitikira kwaria ta introduce tore muri. Ati ndo. Mutirenjikiragia ro uguo takaraka. Agitikira kwaria nginya ri introduce. Turia bagiriria nake. Kanjikiragia ta githungu. Ta celeb. Jama. Ira ndoraritie githungu. Kiega muno. No murathia ko guo. Githungu igathia guo. Talking can make sense. Otherwise, karibuni sana. Thank you. Ndona mwena dikango mitamba toni nene. Muno. So tumwetereire muno. Thank you so much. Asante sana. All right. Yetako wajama mama Zariani. Oh yes, kama kawaida kama dawa jabadi tulitojo mwanya dhira. How are you doing? I'm doing better than yesterday. You know you are ready-made tears. Yeah? Ready-made tears. Yeah. Gora wade maithori mahariririe. Uri okudilu nani ni hangu. Makome bangite. Makome ti mabangite. Utire magiethererwo. You are like an onion. Yeah. Kanonion. Togoro. Hadi konyita. Otherwise we mwega? Mimi niko fiti tena sana Joy. Maundu makwanyu ni mega biyo? Maitu mena thayu mwingi muno makiria. Okay. Gutire kindu kina thina, kila kitu iko salama. Oneho. Na Digo con este. Ui gai. Ogo ni wait. Oigua kada kwa mukiria ta muthuri wa kiama. Na watu mwongeithi cia kiama. Oneho. Akithia. Sidwe. Otherwise wito ko kire fiti. Ndakira muno gukuna njiguaga enda kuona na gakigua ngoro yakwa itiari gukorwo ngiruta wina nawe. Ti ndo waka wahinda kunyitithanio te nie nawe. Yes. Aca. Ni kirenda favor nene muno ya Ngai na gukorwo ati ni turu managiriria nie nawe. Yes. Ti ndo waka wai. Ti wa kawaida. Ti ndo waka kawaida. Ukiamukire ngethia kuria gwitu. Rageithika. Mundu ni gucienda. Ciamukire ke. Tondera mia gutiri uhoro kuu. Rimwe ni urega. Kwina guo ni menyaga. Riu tondu nani uhoro waku no uboaga. Lele. Asa. Weti ndo kiona makomboa. Ngololete. Sasa. Aki nimekoa. Usiku kuja. Kila mtu anakohoa kwa nini una complain? Yeye amekoa sana. Hakuengwe. Nyola logo. Kingati Stefano. Atumitwa ni ngoma anya lile. Nikigwathie. Andaka kuniua. Why? Mai na gukuri muru. Nari ngari ya nyama. Ngari ya nyama ri. Matwara nyama na kuu we. Kingati reka atia. Kingati. Maraderiva nyama wega. Makihunduka ri. Mundu gitone masala igwa goko. Koma. Ndaigwa gukoma. Nilaigirira na guku thutha. Ngari ya nyama ai. Nile flinji. Kumpavu ya mundu oi. Ya ingole la flinji. Inganete kathuli. Mologi. Aikwa kokwa. Mwelo kalutwo. Bypass. Mama Brandon nijugaga ni mwega. Mama Brandon nijugaga ni wakwa. Mama Brandon ni ndemwendeire pesa. Mama Brandon ni ndemwendeire pesa ti wendo. Sikwami das. Baikaraga matharere ujikaraga muthaiga. Ndanyuaga sangare unyuaga supa. Mama Brandon ni aicirie kirathi. Mama Brandon ni ndemwendeire pesa. Mama Brandon ni ndemwendeire pesa ti wendo. Mama Brandon ndiria twekiwanja. Usenga wega na weciria tenenie mesi. Bao nyingete nigetha ndiganithie. Mama Brandon ni ndemwendeire pesa. Mama Brandon ni ndemwendeire pesa ti wendo. Umusmati Urio kia mwaki. Mama Brandon ndandekagiriria ng'aragu. Mama Brandon ni arangũrĩire gakari.
Mama Prado rĩu ngwenda kagũnda. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca ti wendo. Tũrayo umugaga wendo wa thakame. Wendo wa thakame nĩ njũĩ atĩ nĩ wathirire. Wendo wa thakame ũkoragwo no ũmwe harĩ 10. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca ti wendo. Kiara wa Karabas Geithia wa Kebas. Mama Prado hĩndĩ ĩrĩa twĩ kĩwanja gũcenga wega no wĩcirie atĩ nĩ niĩ Messi. Mbaũ nyingĩ atĩ nĩgetha ndĩganithie. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca ti wendo. Super no Ronaldo. Mama Prado ndandekagĩrĩria ng'aragu. Mama Prado nĩarangũrĩire gakari. Mama Prado rĩu ngwenda niĩ kagũnda. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca. Mama Prado niĩ ndĩmwendeire mbeca ti wendo. Ũcio mũngwele Iwa Wairimu Mama Kreda Sasa Wakinya Murera rĩ ũngĩtheria ndothe mũno. Mashabiki wako sana na wapenda bure. Ayetagwo Mugwethe wona atoni na ndagika tani ni tugucokeria tondu twina Mugithi live thutha wa ndagika ta 5 kana 6. Good afternoon. Alina smile. Sasa nataka nikikasirike kwa nini? Sina furahi tu. Honestly man. Nakuyua. Yene nogete igweterera nangoja humiza matumbo. Akagwatira saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao. Thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ. Gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Wĩtaga switi ukamboeka. Ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia. Ũherithagia na wendo nĩkĩ. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao. Thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ. Gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Gatosh salimiana chaka Yene ngwendete na ndwĩtĩkagia. Ndoira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko. Cenjia meciria uhe kamweke. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo.
tiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Wajiko wa sunset Nũthĩithie ũyũ Niendire mũru Ndũgetigĩre Ewa kanitha na nĩnyinaga kwaya Ingĩenda kwĩhia Ngai arakare Caria mũthenya ũkenguonie wendo Caria mũthenya ũkenguonie wendo Yeuke wakwa nguonie tiko ya mbao Thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ Gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba Caria mũthenya ũkenguonie wendo Caria mũthenya ũkenguonie wendo Etagwo Jose wa Ngairu Barutha kamuno makiriro etagwo we Gĩũke gwakwa tuzime volume kidogo iko juu lazima yako volume yako inataka kutupoteza na huku Kirinyaga hata kuduta mato idigo Goita Wadu bage Ramya igoro muno ama ni hizi ziko juu ni nini inafanya mtu atasikie Hebu zima speaker zangu ziza masikio zimi hapo baba hapa naga kitu ya kusuguzusa hakunaga kuja kuangalia ukiagado tuenda murwanyu kwa gutaithie hapa hakunaga zimeni kitu niko high sana we tuzime kwa nini suzima simu nataka kupiua sima moni takuzimia simie nataka kuharibu masikio na mimi ni mzee bado ai ate onotaragi kara mweno cio nduke mweno uyu kiuragia andu nago gominyu tondu kude matungionaga igwe speaker icio ule speaker ine kule kwa But in the meantime, come with tuiguite speakers. Turaigua nginya speaker. Nĩ mũraigua kũrĩa? Aigua indo ciothe. Nĩ ndĩraigua divorce-inĩ. Reno kamwena ũyũ. Abũkio gĩke kĩrĩa. Gũtirĩ kari. Ugo ni anasumbuanga watu. Usinilete pressure. Hebu soma hiyo kitu imeandikwa hapa. Yeah. Musio uikarora ndirenda. Twĩtereire mũndũ wĩtagwo SJ Tiger athake gita ndio watu wangu watu waruhusu waende. Haya, so nini iko chini? Unasikia hivyo ikiwa hivyo, si ndio? Unajua hatuna hizi. Ni si ajambo. Ama iko juu tena. Uko sawa hiyo? Inyanya na dakika 32. Ukage tene wewe mwenyewe akidura ukalindira ura kana mundu akwenda huko hapo kamoira kole kamoira kole heira mundu gwetwa SJ Tiger no wega ngomenyithia ati hi ni wihokeire kana wihokeire mundu ure wendete no ucio wihokeire wigirriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete na wigirriki wa gukua indo ciaku ana no ucio wihokeire wira-ini waku kana gutwara kiwanja kia ndege uri rathi mawira maku ndira wihokere we go
riu turakurehera we go ne njira njega thorime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki na undu mwega ni ati customers ni marayo cashbacks mathie thavari ciao na we go download we go kuma Play Store kana App Store kana utumeretwo we go kuri 2425 onayo kuona shaba we go let's go Woo-wee. SJ Tiger eneke kikiraga SJ Tiger karibu sana Ugemia kanyumba gakona maua gatuike mucie Agikinya kwiyariria Ugemia kanyumba gakona maua gatuike mucie Windi yo niamenyaga ati ni njigiro yo aithakanie ni muthamaki Windi yo niamenyaga ati ni njigiro yo aithakanie ni muthamaki Etago SJ Tiger kuma Karao ino no nginya thondeke no Yeni mujia njiraga Urio tiga ngotengerera ikieterero ngai Mujia njiraga Urio tiga ngotengerera maundu eterero ngai Windi yo niamenyaga ati ni njigiro yo aithakanie ni muthamaki Windi yo niamenyaga ati ni njigiro yo aithakanie ni muthamaki Ingoro yakwa ririkana Kirero kiarirago ni mujia wa gujagiria Akera Jehova Ngai Igongona gigotura na maithori maya nginyari Akera Jehova Ngai Igongona gigotura na maithori maya nginyari toine Hindi yo ndiamenyaga ati ni njigiro yo aithakanie ni muthamaki Windi yo ndiamenyaga ati ni njigiro yo aithakanie ni muthamaki Twende sana Twende Ina ni madirikanaga Kirero kiarirago ni mujia wa gujagiria Akera Jehova Ngai Igongona gigotura na maithori maya nginyari No hindi yo niamenyaga ati ni njigiro yo aithakanie ni muthamaki No hindi yo niamenyaga ati ni njigiro yo aithakanie ni muthamaki Nginya ndore haha Dabo. Shwa. Wesawa. Indi noriyo wana mweri Yutire notheri Ali amaragia na tonwa Na goro inde tiguo Nikio gikeno kia gagai Nyumba ine ya ngai Na niagitwikire wega atuonia maoya Ni wega ngai Ni wega makiria Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩ
nikio ndirikanaga makiriganira na niwa tikira wega wanyonia mahoya. Twende sana Vanessa Katweri na kuona sana Rosie Muigai, Rosie Jenga na kuona sana John Mwadhi Mrauga. Tuko poa tena sana Ivatika iko sawa sasa. Ngimoigaga ni agima na atiri ugima na ni mirimo ya ngoro irwaritwo ni aige. Angimoigaga matire na iheo icio nikiwairwo ni Ngai riria etikirie. Ni wega makiria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Etagwo SJ Tiger, twende sana. Johnny Gumireto Jenga, how are you doing? Vanessa Katweri. Nesikare thĩ ciarega kũrĩma arĩa tũkenagia Ngai taniĩ tũmũkenie rĩu. Uraĩ yaku ĩkura magetha magethwo igũta mũtigwa mũkue nĩ ng'aragu. Nĩ wega owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Na nĩwatwĩkire wega watuonia mahoya. Amen. Ndukaine rũngĩ rĩu twĩne ciakĩrĩa ciathĩ rũu gitu tware kũu roho-inĩ mũno no ng'ang'a rĩu kendaga ũguo rĩu gakenete cia thuri cia gũkũ thĩ cia gũgocithia mĩrĩ. Twende sasa rĩu nginya ndakĩigua macini ciagĩra nĩiguo ndacitura gĩkumanda kwoera no kĩringa thenge ũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju. Wanjĩrire wathiĩ kuona ciarĩ ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mũgate na cukari njona tũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti. Ye mũrata wanaenia maingĩ no reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũguo ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore. Aigua ona twatigana ndiathecete kĩrore. Twende yĩtũnyoni-inĩ tũingĩ twakũnderoro betoro mwanyuire mũtitũ wa ndĩ warĩ thutha tendere vutio wetu na mwari atatũ na ina mwari atatũ amwe Jomo Nyathira kira alone ikumo mothe joe nĩ ndarega waria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩ wandĩra cianyu nĩ ndaremwo na ndikwenda ciũria. Okera shwa shwa ikumo mothe mweno nĩ ndarega waria nonge rĩrĩa
tũrĩ nawe ona niĩ ona korwo nĩ wandĩra cianyu ĩnare mũndũ wĩtagwo Ndimiro Kĩng'ori baba jao haya magaithio nĩ Jeremy we noe Jeremy ũrĩa the driver agĩta ũyũ wa Niko maheni Jeremy arĩ warĩ tugie wega nũ mama wao ndaretĩkia mama wao ndũri ũyũ wai mama wao Jeremy Jeremy mũkonyo Jeremy nĩkagĩtithũ mĩaka Jeremy nĩkagĩtithũ mĩaka ũyũ no amũhĩthũĩra mũkonyo itwarikana Benjamin anyandĩkĩraga iria mayanko nĩ mũhega kĩrĩra mũgũnda-inĩ Kamau Jeremy kĩrĩra yĩka mũgũnda-inĩ Kamau wĩna nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwenwa wakwa tiga ikũndauti Jeremy Jeremy nĩ amũciara e mũnini mũrata wakwa iyũkia ngeithi thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ na ũrĩa ndũĩ nĩ wariganĩira kisi mwanwa icio nĩ cia milenio ĩyo nĩ show off ye mũrata wakwa ririkana mbura ĩrĩa nene yaturĩire twĩnawe anyuro gĩito-inĩ waire kisi 40 ye mũrata wakwa iyũkia ngeithi thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ũrĩa ndũĩ nĩ wariganĩire maica taga Jeremy maica kana kuima kũhikĩrĩra mũkeni ciana ciakwa ndĩmũthĩnjĩre Jeremy thire kũhoya kĩrĩ keni Jeremy nĩkagĩtithũ mĩaka we ndandĩkĩrĩra nĩkĩrathũkio kĩrĩra nĩgĩcindicũ ũkĩraĩ ĩrĩ morũrũ nĩ ta ibuku taito nĩ mũmi airĩtu ndoĩ nĩ mũnini yoĩkorire nako gũtirĩ thogora itangĩrĩa ndĩkone rĩngĩ tondũ moiga karĩ gatene no niĩ ngoiga kama tene ũiĩ ũi mũmbi nĩ worire gĩthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo maconi nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra njoĩ kakoragwo na bad image atĩa nĩmagana barĩa meciria yaku marĩare natumikinya nyandarũa na rĩng'a kuona rĩngĩ ũrĩre ngito kĩinaga ũrĩa wemenyeretie oinde niĩ no njage gũkuona mune waturũkire ũiye ũi mũmbi nĩworire gĩthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo baconi nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra mamo Gordon Yeresia nĩwe wathondeka na niĩ ndahorahoria Gordon karahorerio wa thikũ ici kekuonia ndikorĩrima ngĩthoma na nĩrime ngĩcienda ikĩondaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa
Nengera nyenda mbeca ciakwa igithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa Okere Natinda gwa kusamba ngeremera masane Mwambia siengo atio nyonga ndie pengi mande Orenda siana siakwa katinda ngeria dhara igithia ngoma Nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa Goge Rockstar na kuona sana Smart Girl Jester do how are you doing? Agekora we mwero show-ine adeka present gutare orore Julia Wadaya Natinda gwa kusamba ngeremera masane Wambia siego atio nyoga ndie pengi mande Era Orenda siana ciakwa ngatinda ngeria thara igithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa Inya na dakika 50 huko ni kwa Inoro FM ni moshi wote ginota na tabarani yako ihoria Evantika rantika na kuona tena sana Goge Rockstar na kuona tena sana Twende tako SJ Tangaiga all the way kuma mwana wa Nyandarua County Adoaro Karao Kana tobe tomenywe Tonywe Nuero Kia kwa niese ya sikalaga kwa lia githugu Koria muthuri wakwa nekia tharia hikania Koria ciana ciakwa maciarirwo no Yendera thie ukomanga igorere torakana Georia karere nginya mbeca iroiga nyume Thimo-ini aratorere ndigire ciana Ugama gwituma ikeno itiendaga ithayo Ugama gwituma ikeno itiendaga ithayo Ndiramerera no kururire No nyumire thĩ ndigakerũrwo ndĩkuo Ugate ndikũnyua gũtingĩgiria thĩne Niĩ nekono mĩero ya tũtire twaĩngĩcana Auga ndiramĩerera Wakinya ndiramĩerera Ũcoke na ũcokera na ihenya mũthuri wakwa igue Tũthiĩ Yetaigandia ciacikale wothaga ti ũrimũ Ngoria mũtumia wakwa nĩkĩ atarĩ aika Ngera ciana ciakwa nĩ arĩ ũndũ ndaguũrĩrio Maitũ atanaciarwo ndaikaraga na cũcũ Maitũ atanaciarwo ndaikaraga na cũcũ Na ndiramĩerera no kururĩre No nyumire thĩ ndigakerũrwo ndĩkuo Ugate ndikũnyua gũtingĩgiria thĩne Niĩ nekono mĩero ya tũtire twaĩngĩcana Eboro kinyira muthuri wakwa Kenya tũkembaga thitire thiciambe ithire Mwĩrĩ ũcanjamũke ngoro ĩkene thoni ithire Tũhote gwĩka ikinya ndũrona ũrĩa andũ mainire Nawe no gwĩkuna ndũtige gwĩtua umbuthĩ Nawe no gwĩkuna ndũtige gwĩtua umbuthĩ Ndiramĩerera no kururĩre No nyumire thĩ ndigakerũrwo ndĩkuo Ugate ndikũnyua gũtingĩgiria thĩne Niĩ nekono mĩero ya tũtire twaĩngĩcana Yetaiganie ciacikane vogothaga ti ũrimũ Ngoria mũtumia wakwa nĩkĩ atarĩ aika Ngera ciana ciakwa nĩ arĩ ũndũ ndaguũrĩrio Maitũ atanaciarwo na ikaraga na cũcũ Maitũ atanaciarwo na ikaraga na cũcũ Kenya tũkembaga thitire thiciambe ithire Mwĩrĩ ũcanjamũke ngoro ĩkene thoni ithire Tũhote gwĩka ikinya ndũrona ũrĩa andũ mainire Nawe no gwĩkuna ndũtige gwĩtua umbuthĩ
no we kuna ndo tinge we to umune ira mera no kurure Dega keroro Enera kono miero ya to dire kwa egisana ira mera no kurure Ranyumira dega keroro rekuo Ungateri konywa otige giria dera Niene kono miero ya ndo dire to egisana Ira mera no kurure Ira mera nedra muduriwa kono dra muduriwa Ira mera no kurure No nyumire de gakeroro genyo Ugateri konywa gotige giria droge Neda kono miero ya dotire to aigesa Nawe Yedira mera no kurure Good boy Dira mera no kurure Good boy No nyumire de gakeroro rekuo Good Kungateri konywa gotige giria dena Yes Niene kono miero ya dotire niedire Yetaiganie ciacikane vogonaga tiorimu Ngoria mutumia wakwa niki atari aika Ngera ciana ciakwa nona inywe Rono uyu maitho atanaciarwo ri Ndaikaraga na cucu Yendira mierera no kururire hau No nyumire thĩ ndĩgakerũrwo ndĩkuo Kungatendi kũnyua gũtingĩ giria thĩna Niĩ ndegũrwo mĩero rĩa ndũtirĩ Dennis Moiga inakuona sana Goge Rockstar KD 345 MK TKN Sako Rantika Vantika Vanessa Gatweri Dageka ne itano Moses Wodero nigethe kurekia dava keda Mwatha babu wa makobo kimwose wa udhero kusha sande sana kahora rini aje Mwana wa Facebook live smart girl mjet onoke Au Karo ini kia chira Churia mwatha Weka yo TikTok Ende natwa kota Jeremy Ende natwa ni itangienda Kota igamari one thina toria ndarerirwo naguo Ende natwa ni itangienda Kota igamari one thina toria ndarerirwo naguo Ukenda Jeremy ari thina Rigenda Ewa yuange orangita na keo ndo itu Ni mathina ndana etukira nikana mone gwakwa Ndutuna gungunisia na turia Nikienda kuona kana koigwa sikenyarira ciana ciakwa Githe ni uri keo kenge Gia producer Ndora hutahutia koro Peter kuma hari Ndikiguire nyoni kigambana ndio embanda Buraya ira mware wa maito na keno kunyita nguya Njira irio cia ciana ikomiga ngoatea Mundu tare wakanyuira ndamenyaga karirita Ewe gwange orangita na keo ndwaito Ni mathina ndana etukira nikana mone gwakwa Ndutuna ngunguni ciana turia Ndikienda kuona kana kuigwa sikenyarira ciana ciakwa Guthoma ndathomire na mathina Kuhumbira njaga na rũĩ na no twagĩtomorire Agwatĩra kahora gatũgakia mwaki Nathomire nĩ bahati nĩkĩo ndĩrutanagĩria Oi mama Tũthome na hinya oi Wona ngĩruta wĩra na kĩo andũ aitũ Nĩ mathĩna ndanahĩtũkĩra ndikana mone gwakwa Ndutuna ngũngũni ciana tũrĩa Ndikienda kuona kana kuigwa sikenyarira ciana ciakwa Ndagĩka igĩrĩ tu pekee Guthoma ndathomire na mathĩna
Umbira njanga na roe na no twagitoborire kagwatira kahora gatunga kia mwaki Tonomire ne bati ne kionde rutanageria 1 2 3 kamata. That is a very nice voice. You can ramigwa. Ndamigwa ina. Dada olia ndari kaniro ndito. Jonato tagabia kinadai atoire guthoma ndathomire atoine na gathauta kauga gake. Ucoke othio nyithania ndena tona turekanya mutungirira nako TikTok. Kaya mutungigania nako. Guthoma ndathomire na macoke othio ndena twa turire oni mwe. Tuigwe tinyitwo ni emotions. Ma please. Guthoma ndathomire na mathina Umbira njanga na roe na no twagitoborire kagwatira kahora giotugakia mwaki Tothomire ne bati ne kionde rutanageria Wona ngeruta wira na kio andu aitu ne mathina ndanaitũkĩra ndikana mone gwakwa ndutu na ngũngũni ciana tũrĩa ndikienda kuona kana kũigua cikinyarira twana twakwa Wona ngĩruta wĩra na kĩo andũ aitũ Dena twana twakwa niĩ itangia tũtienda rũgano rũingĩ cokera rĩngĩ gwa thukuru Dena twana twakwa niĩ itangienda Akotaiga marĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Dena twana twakwa niĩ itangienda Akotaiga marĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Dena twana twakwa niĩ itangienda Akotaiga marĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Dena twana twakwa niĩ itangienda Akotaiga marĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo ndũkĩndeithie Aya Dena twana twakwa niĩ itangienda Macaria tũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Dena twana twakwa niĩ itangienda Macaria tũrĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo Harĩ twana twakwa niĩ itangienda Yomo wanyathira Arithanĩkio nĩ ng'ang'a Netha kĩara na ndagĩka ĩmwe tũthiĩ metha-inĩ itũ ya mohoro Mũini Njorua Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ ethĩ nĩ morĩtio metheme gwĩtĩkĩria mĩrũrũngano yao ya thayũ kũingĩrĩrwo nĩ mbatoni ya ekinaĩ arĩa makoretwo magĩthũkangia indo ciene. Nĩrĩtana rĩa seneta wa gũthukio Veronica Maina ũrĩa worotete ateti arĩa makoretwo makĩhenyana kĩmbeca nĩguo gũthũkia mĩrũrũngano ĩyo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, seneta ũcio ningĩ nĩatarĩirie bata wa atongoria gũthikĩrĩria makaya ma mbeũ njĩthĩ acio. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ yarĩ korwo ya thayũ no ĩndĩ ĩkĩrigĩrĩria na ikuũ na wanangĩki wa indo. Ni kama Gera, mimi ni survivor, mimi si hustler. Wewe vile wasi wanasema wanatakaje? Mavijana wanataka mboka. Ndio. Unaona? Sisi tunakula do peke yako hapo. Tuna promises ziishi. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie seneta wa gũthukio Veronica Maina kũria andũ ethĩ kwaga gwĩtĩkĩria ateti gũkungia ũteti mĩrũrũngano-inĩ yao. Tondũ na angĩkorwo nĩ tũrenda gwĩka demonstration kwanza kũrĩ ciana citũ tũramũhoya ona demonstration ĩgĩkwo mũtigetĩkagĩre cingagĩrĩrwo gĩsiasa cingagĩrĩrwo ũhoro wa haru na bara. Oroho no aramoria kwagaga gwĩtĩkĩria mbatoni ya ekinaĩ kũingĩrĩra amu nĩyo ĩracũngĩrĩria wanangĩki wa indo gũkũ akiuga rĩu he bata andũ kwaranĩria. Koguo gũthũkia gũtingĩteithia ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra kuwa kĩbiriti kana nyita kĩmũtĩ ũhũre your neighbor ũkamwĩra aca niĩ ndirĩ Kenya ya mũthemba ta ũcio niĩ Kenya ĩrĩa ndĩ nĩ atĩ ndaga gwĩtĩkanĩria nawe ngamba ngakũhe nafasi we ũkagĩa opinion yaku nani yakwa tũgetĩkanĩria tũtina agree no ũhoro wa kũhũrana kana kuumiza mũndũ kana gũtũma tũkorwo harakati ya gũikĩrio tia
tia gas eo turegane nacio. Andũ ethĩ arĩa twaranĩirie nao merumĩte kĩnii gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano angĩkorwo thirikari ndĩkũhingia wendi wao. Leo mimi kuomba serikali katika national anthem yetu kuna verse inasema haki iwe ngao na ulinzi. Mimi ningependa rais wetu akubali haki iwe ngao na iwe ulinzi kwa wananchi. No morĩtie maabitha borithi kwagaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. We youth, we want to send our representatives to the government for the local youths to send representatives to the government so that they can address our issues well and they can talk with the government and sit at a table where they can negotiate what can be done. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnovia. Tũingĩre Kiambu kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa atumia matakinyĩtie mĩaka 20 kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi wa mboga cia kĩmerera. Gĩthomo kĩu gĩtanyĩte kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ hamwe na ciana iria mararera. Mĩhang'o ĩyo ĩtabanĩirio yunivasĩtĩ-inĩ ya JKUAT kũrĩa Juja torĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratarĩria. Thukuru wa yunivasĩtĩ ya JKUAT mwena wa Juja nĩ ũnyitanĩire na anyiti itemi angĩ gũthomithia aciari atumia arĩa matakinyĩtie mĩaka 20 bata wa kũrĩa irio iria ciagĩrĩire nĩgetha kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ hamwe na wa ciana ciao. Arutani a JKUAT makiuga nĩ mamakĩtio nĩ gĩkĩro kĩrĩa aciari ethĩ mararĩa irio fece iria citangĩguna mĩĩrĩ yao. Currently, people are consuming unhealthy food. We have a lot of fast foods. Many of the Gen Zs I know they will want pick up chips and eat, but they eat very little vegetables. But for them to be healthy, they are the future. They are the people who are the leaders now, and they need to be healthy. So we thought that African Kenya has the highest young population. So if we can influence some of them, they will influence others. Aciari aya matongoretio nĩ Lilian Wanjikũ kuma mwena wa Gĩthũngũri makĩiyũkia mathomo maya na kuga rĩu ona nĩ mekwambĩrĩria kũrĩma mboga cia kĩmerera na gũthũkũma nacio. Mboga ta managu, terere, kunde, indo ta icio ũguo, na matuonia ũrĩa twagĩrĩirwo nginya gũciruga, na matuonia ũrĩa twagĩrĩirwo gũciharĩria, gũcihanda, na twamenya maũndũ maingĩ maigie horo wa mboga. Ndona hena ũgarũrũku mũnene mũno wa ũrĩa ndĩrarugaga na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruga. Ndĩrarugaga irio ciothe hamwe gatukania nĩguo cikorwo na cama. No rĩu nĩndamenya njagĩrĩirwo kũruga mũrenda mwanya, ngaruga spinach mwanya. Ndagĩtarĩ Cecilia Njeri akiuga andũ aingĩ na mũno makĩria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya kwaga kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire, kuona aingĩ mararĩa o irio cia kuongerera mwĩrĩ hinya hatarĩ kũiganania. Watu wengi wamezoea tu kukula vitu za starch sana ama zile chakula za kuongeza nguvu kwa mwili, viazi, chips, chapo. Sasa ikiwa watakula ile wanasema ni mboga tu ni cabbage, na ndio tunaona wengi sasa wako na ugonjwa wa sukari. Ino ni ceceni ya Inoro FM Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. We munene Mheshimiwa, ũkũregete gũkĩra kũrĩ tene nĩkĩ? Ũtwarwo kũrĩa ũgũthiaga jamu ĩtananyitana. Tamaka nĩ mũtũtangaga mũno rĩrĩa ngari cianyu iragererio wrong side. Mũhĩngĩcage ahũthĩri arĩa angĩ a barabara atĩ tondũ mwĩna bendera ya bũrũri kana namba plate cia thirikari. Nĩ maita maingĩ twanona ona tũkaigua ngari ya thirikari ĩkĩte mũtino ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtwara mũheshimiwa kũrĩa egũthiaga. Kwaria ma na mwĩcirĩria wakwa, ngona ngari cia tongoria na arĩa me wathani-inĩ nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo irĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa ngari ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtwarithio, no ti kĩonereria kĩa ũrĩa mawatho ma barabara mangiunwo na gũcigereria kũrĩa gũtagĩrĩire na gũcitwarithia na thibindi ngananie. Munene Mheshimiwa, arahũka kũrĩa oro tene ũtwarwo kũrĩa ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nawe watwarwo na thibindi ngananie nĩ ũgwĩkora ũgwati-inĩ na ũrwo nĩ muoyo waku na ũngĩkorwo na mũnyaka hihi wĩkore wĩ mwonju. We ndereba,
ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inooro FM na riu reke ngunyite ugeni metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Amwe aendia maguta nĩ matũngĩtie ũregani ikinya rĩa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũgũra igoti KRA kũmathingata kũhĩmbĩria marĩhi mao makinyanagĩrio kũhĩtũkĩra mũtambo wa eTims. Mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa United Energy and Petroleum Association nĩkĩo UNEPEA nĩwe Irene Kimathi augĩte onjoria nini thogora-inĩ ĩno matingĩhota gũkinyanĩria maũndũ marĩa marendekana na nĩguo gũcũngĩrĩra amwe mahinge mawĩra mao. All the independents hakuna mtu ameweka na hata multinationals wengi sana wajaweka because it's uncompliable. You just imagine mtu anaambiwa station anaweka hiyo system na 400k and then from there atakuwa analipa per month to maintain system 35k. So you look at this thing, it will fail. So unalipa VAT ambayo iko juu sana zaidi ya vile ungelipa. Hata wenye watakuwa wamebaki kuuza kama ni hao multinationals watauza. Yani umewahi kusikia kumaliza wafanyabiashara systematically itaguza kila mtu, utasikia tena migomo ingine hapa. Ni moriti mitaratara yo imurikori ingi ndigakorwo ikirehe mathina na mihinga wonjori-inĩ wa maguta uria ugomeirwo ni mathina kiondorita. Kuna mtu ameweka because definitely with the economy of the country people are struggling to pay loans, people are struggling even to pay their employees. We ask them tukiweka hii teams hii withholding itaka at a policy we have to look at. They don't want that. If it's a matter we put serikali basi gharamia hiyo cost. Mimi niwalipe ushuru yangu kama ndio wanataka itoe kwa hiyo cost. You want to charge me to pay you tax. Ngorono ya wonjoria. Maafitha ikundi kia wonjoria kia the Kenya National Chamber of Commerce and Industry KNCCI kuma kaunti ya Uasin Gishu ni mambĩrĩirie gũthũrima hathara ĩrĩa wonjoria matongirio taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ yo hĩndĩ ya mĩrũngano ya mbeũ njĩthĩ nĩyo Gen Z kiumia kĩhĩtũku. Mũnini wa mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa ikundi kĩu gĩtarũ-inĩ kĩu Dan Meri augĩte ikinya rĩu nĩrĩgũcũngĩrĩria gũkinyanĩria ũrĩa megũteithia onjoria arĩa mahutirio. Meri augĩte kwĩna onjoria matongirio hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa onjoria wao gũthũkangio na indo kũiywo hakuhĩ na barabara nene. Ni macokete makoria mbeũ njĩthĩ gwĩthema gũthũkangia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano kuona nĩ racũngĩrĩra ruo na gĩtango kwĩ onjoria. Na riboti yo kuma Eldoret kaunti ya Uasin Gishu nĩyo ĩratũtirihĩra ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Thank you. Na no wega ngũrie kana hihi nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio ũkoragwo wĩhokeire gũkuĩra twana twaku, gũkuĩra andũ arĩa wendete, ona kana hihi gũgũtwara harĩa ũrenda ĩna ngari wa maitũ. Ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ na We Go. Na rĩu thaa ici tũkũreheire We Go njĩra njega mũno thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũrĩ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashbacks mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go
kore 24-25 iyo nawe okuona osaba we go let's go tha kera na 13 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathoni ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Eni oguo we. Right what there? Shwa, yona ndranke igwe rĩu. Jonathan to goita. Shwa, mũndũ wĩtagwo SJ Tiger, nĩ ũranjigua rĩu? Wega pio. Akuruko wode miani. Sai uko aje nizungumzie mimi, zungumza mimi. Niko sawa. Jonato amachana na Jomo. Mimi sina kusikia masikio. Kwa hiyo leo taruda isi turaigwa le, utudhakire ruboro urege. Tuwa, atanato akwa. Sawa. Ni twanato akwa. Okinya tuthakire urege ni ndwaga gitawa Meloni. Twana twakwa nĩ itangĩenda akwataiga marĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo. Ndĩna twana twakwa nĩ itangĩenda akwataiga marĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo. Yes, I'm that. Sindio? Ando rĩu nĩ haku. Ndingĩiguire nyoni kĩgamba na ndioe mbanda. Urayo ira maitũ na kendo kũnyita nguya. Njĩra irio cia ciana 10 gayagwo atĩa. Mũndũ ũtarĩ wakanyuĩra ndamenyaga karĩ rita. Ĩndĩ na twana twakwa nĩ itangĩenda akonjoĩ marĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo. Ndĩna Jeremy gakwa nĩ itangĩenda akotaiga marĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo. Ũkĩina rĩu ũkaweta Jeremy nĩ karaingĩrana. Jeremy gakwa. Ndĩna Jeremy gakwa nĩ itangĩenda akotaiga marĩo nĩ thĩna.
Ina Jeremy wakwa ni itangienda wataiga ario ni thina toria narerirwo naguo. Watu wa Facebook sasa mtuambie tuko aje, tuingie sasa tuchangamuke watu 2-3. Guthoma ndathomire na mathina ubera njaga na rũĩ na no twagĩtomorie agwatĩra kahora gatũgakia mwaki nothomire nĩ mbati nĩkĩo ndĩrutanagĩria. Ĩna twana twako nĩitangĩenda wataiga marĩo nĩ thĩna. Ĩna twana twako nĩitangĩenda wataiga marĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo. Sasa utupunguzie besi. Etiwa. Yende na Jeremy gakwa nĩitangĩenda wataiga marĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo. Ndĩna twana twakwa nĩitangĩenda wataiga marĩo nĩ thĩna torĩa ndarerirwo naguo. Etagwo SJ Itaiga gũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginota na good afternoon. Makanika no kawĩra na kĩ andũ aitũ nĩ mathĩna na ĩtũkĩra ndakana mone gwake ndutu na ngũngũni ciana mũrĩa agĩenda kuona kana kũigua cikĩnyarira twana twake. Jakini mwendo andũ ingangwa ndĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ nia wakerĩ ndĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikarania. Lawrence Karaja na kuona tena sana. Smart MK na kuona Goge Rockstar, what you doing Zara Kirago? Where? Rati wa Kenyoro Vanessa Gatweri Chwa Iri mwengo misaga mesiria makanyigĩra goe kanjĩra nyuma gare njuke kwanyu nona kĩhingo gĩakwa nyungo tanda kuona ngore kanjĩra ĩmwe yakwa nĩ arĩtĩra nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikarania. Julia Wothaya, asante. Smart K na kuona sana Anne Wanjiru Mwirure Nyandarua Trusa, ndio unafika wewe. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie thĩna gũtirĩ taiga auma nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ nĩ ũtũmaga njiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikarania. Andũ arĩa matũraga kĩama ikotene nĩo matũgucĩrĩirie tũgĩũka kuo amana maitũ matũire marĩraga makĩũria mwana ũyũ witũ koima njoke kanana. Jeremy agĩciarwo ndarĩ kuo gũtirĩ ndĩ inainũka gwitũ mũciĩ nĩgũtaĩrio mũtu na mũng'arĩkia nĩkĩo na ihero gĩa thayũ nĩ gĩa thayũ mĩrĩ. Ndĩmahe picture Jeremy. Jeremy nĩta Benjamin agĩta SJ Itaiga mama kana mũturi wa Mũirũ kana Moses Kuria agĩta wa Melody mama Jeremy agĩciarwo ndarĩ kuo gũtirĩ ndĩ ndainũka gwitũ mũciĩ nĩgũtaĩrio mũtu na mũng'arĩkia
Tekionga yero gyathayo gyathayo joy Jeremy ana rere Arwe okora kana gasara ditu ora geta tata Asadi patige maundu Are wandie kunda kamotu Are wandie kunda mongarekia Are wandie ukaorokisi Mwana vitu jorio koma joke kanana You my request ya Jorogo wa moya Amoya Rubabie kulia Jeremy kuweru gani kabradha gake Akaena nini gake kabole Daniel Moini kumanya nyaki sotos Kirinya gaka Konoma Noma si noma Mini fire si fire Ni oro mudhakatia ona wigikeno Pandwari mendanite na makahikania Gaya tamarathima na maturania Mari na thayo muingi hatari inegene Ni uranjiareire kana noraga tu mami Ritore ya mami vitu ritikiurira thi Na niranjirire ati ni urethaga thaga Ruciare kana kangi nyumba ya rarame No nikio giakwa Ni uririkanaga indi na twendanaga Thucia wendo witu ni cia kuringagira Cigakwiraga unigendire undu ndarie Na mugunda witu umeraga ruthiru Ni uranjiareire kana noraga tu mami Ritore ya mami witu ritingiurira thi Na ni uranjirire ati ni urethaga thaga Ruciare kana kangi nyumba ya rarame Oge rock sana kuona sana Julia Wodhaya Agikone droigira mitambo ino Adeka taiga kuone Wandika taiga Vanessa Gatueri Julia Wodhaya Ando ya onaga thi matire bureki No mario kama kuire ni ndirobanire Wamae matu maku ni uguthukia mucie Reke monage mbiri thi tugitherema Ni uranjiareire kana noraga tu mami Ritore ya mami vitu ritikiurira thi Na ni uranjirire ati ni urethaga thaga Ruciare kana kangi nyumba ya rarame Wokera Sha Sha Andu aya wonaga thi matire bureki No mario kama kwire ni ndirobanire Wamae matu maku ni uguthukia mucie Reke monage mbiri thi tugitherema Reke monage mbiri Reke monage mbiri thi tugitherema Reke monage mbiri thi tugitherema Ni uranjiareire kana noraga tu mami Ritore ya mami vitu ritingiurira thi Na ni uranjirire ati ni urethaga thaga Ruciare kana kangi nyumba ya rarame Ruciareire kana nange gaka Ritore ya mami wanyu ritingiurira thi Na ndirakwirire nindirethaga thaga Ruciare mami witu ndakanorire Ni uranjiareire kana noraga tu mami Ritore ya mami vitu ritikiurira thi Na ni uranjirire ati ni urethaga thaga Ruciare kana kangi nyumba ya rarame Wokera Na jomo Ndaikarirwo Gwira ma Muthi wa mbere tuonana ngorire nginyua Urukite na rata kwa turi na gikeno Na mwona kiona ndangania ngimwita tuikarie Na riu arenda kuvanga menya ndivangagwo Uranjira ndige joy ndivangagwo Uranjira ndige icera ndivangavangagwo Winukanagia na jomo ndivangagwo Menya nie ndi mugima ndivangavangagwo Ndukanjira
Itikarite miaka itatu ikeno ndiona nakwira tugie kangi ukoiga nguracirie nakwira tuciare ndandi ukoiga nguracirie ndutige aro ciae umenye ndivangagwo uranjira ndige icera ndivangagwo uranjira ndige njoi ndivangavangagwo kanagia na taiga yanyino gawikea wega nikio we mama waku girira mwana mugima bana ne Kamari o kamera kugire. Ne mara diretta. Kare diretta. Kamera ya kana butige kirubi. Rojera mere podia. Ne kwa mama, ne kwa nko ko di. O kwa meta. O kwa meta ai. Ya ne te kugai. Kwa kra kitacha. Hii we motie. No na tauru. Itikarite miaka itatu ikeno ndiona nakwira tugienda ndio kuiga nguracirie nakwira tugie mami kuiga nguracirie ndutige aro ciae umenye ndivangagwo winukanagia na nguku ndivangagwo menya niĩ nĩ mũgima ndivangavangagwo Vanessa Gatweri, John Ngumi, and Wanjiro Moirore. Yes, Tadu, how are you doing? Kwimba thindira ndire twikaniire rivaroni iraigwa mwene ameta muthiororokano bathiera rindu nene raketie matawa iraigwa Sami akiuga indiraigwa Jomo akiuga Jomo mami indira maka kore maranyitana mamitonye Joy wa Masaria indira maka kore mararogamia mamitonye Inoma sana Karo Robs na kuona tena sana Joy wa Morugi Inawe Jona tongoire tondo jiguwa gokiuga no wende kuinaga tanie taiga Neke ngwire wa matha muthi ucio ngigakinya ukana cune igata rivaroni Jomo wa mami no jingwe ruo ugikuoni na no ngukanagia mwana witu Jomo wa mami indira ma example ndukuheana nani Emokingo an example mungu etirwebo kare ndagwetwo hau Joy wa mami atakire wora ina Ina Jomo ririkane tondo jiguwa gokiuga no wende kuinaga ta Joy Neke ngwire we Jomo muthi ucio ngigakinya ukana cune igata rivaroni Jomo wa mami no jigwe ruo ugikuoni gatego na no ngukanagia mwana witu No heriria nake ati kurumanagira agukundanagira ni ubingwa No heriria nake ati kurumanagira agukundanira ni ubingwa No heriria iretu ungigia na rume ingi arutage muothi ni gucanuka Joy wa Masaria no jigwe ruo makiaica manthio imatware maireria Joy witu Ina ngaita wa wanderi tondo jiguwa gokiuga no wende kuinaga tanie taiga Reke ngwire wa matha muthi ucio ngigakinya ukana cune igata rivaroni Ima Jomo witu no jigwe ruo ugikuoni gatego na no ngukanagia Jomo wa mami no jigwe Agothakara wa ihimu muthaka uthaka mukaru twamba December
watumire akwiririe abange uria wetaige kunywa kagera yutinie ndoigire aguthakara we umboe muthaka inie ndoigire aguthakara we umboe muthaka Yeneke makoki ke ondomeire marua kanjira ne sauti ya bae bae onjira ge atenio ikeire mwathani na ndogo soka konyitanira na taiga ndathiaga kĩgongona-inĩ wa irimũ ndathiĩ kĩgongona ngero nĩ tharĩtie ngaigua gwathio mwakwĩrwo raini rivakiuta raini rivakiuta saini saini mbaĩkiu ngamenya nĩguo na wendo ndũngĩarekire niĩ ngũtige ngamenya nĩguo na wendo ndũngĩarekire niĩ ngũtirike Nathiaga kĩgongona-inĩ wa irimũ nathiĩ kĩgongona ngero nĩ tharĩtie ngaigua mathio ma moiga raini rivakiuta saini saini mbaĩku ngamenya nĩguo na wendo ndũngĩarekia niĩ ngũtige ngamenya nĩguo na wendo ndũngĩarekia niĩ ngũtige Tomora Quinta Goge na kuona sana Joy Mambo Islam hivi na kuona sana Thank you. Nyodo wa okora mashabiki ma kuihulia mitambo ine. Rosie wa Monyere, how are you doing? Unasema taiga ni taiga, taiga ni taiga. Kweli ando matia naine. Nina tuirende unagia konyua gake. Gitumi wenjoe vitu. Otuire vihaire na evape. Gitumi wenjoe vitu. Otuire vihaire na evape. Waire githukia tombo. Gigituma nyumire mburotinoi. Waire githukia tombo. Gikinyonia nyumire. Kweriando matia naine. Nina tuire ndi uragia konyua gake. Gitumi wenjoe vitu. Otuire vihaire na evape. Gitumi wenjoe vitu. Otuire vihaire na evape. Waire githukia tombo. Gikinyonia nyumire mburotinoi. Waire githukia tombo. Gikinyonia njurure ruirondenoi. Muthi ucio ndukauma kiongo watindite ugitheka ta wa mutiri githeri warĩire gĩothe tukiumĩra kanitha gũtiarĩ onake no rĩrĩa wakĩnyonire ngĩnjĩra ngucia nduku ng'araguĩrire waĩire gĩthukia tombo gĩkĩnyonia njũrũre rũirũndĩnoi waĩire gĩthukia tombo gĩkĩnyonia njũrũre rũirũndĩnoi. Jenny Jano za kuona tena sana dobi all pesa gĩthukia tombo sara kira gwatejo macharia ni wale rogifuku kigicokera nie ate babe kweria ndo ugasokera ndira tuira ndi uragia konyua ndio kuna tho ciaku andere ina baba sawa kweria ndo matia naine ni atuire ndi uragia konyua gitumi wenjoe vitu otuire vihaire na evape gitumi wenjoe vitu otuire vihaire na evape waire kirio thagira gigituma nyumire ruirundinoi waire kirio thagira
Kenya nyanyumire Kenya nyanyumire maandamano naende kuona hiyo kana ngiri ndio mukuru ndio ndo mama siko kuthukia na yenya kurera ni gubirite akiri ciakwa utiretie indo ndito ngikoima Nairobi othietheka ndokana tonyere tauni ya Ruiru ona ngari ĩngĩ gathira maguta wenjomo nĩ kaba ũrare ngari-inĩ wenjomo nĩ kaba ũrare ngari-inĩ airĩtu a Ruiru ngwĩra cikindogo marĩaga njĩthĩ mĩaki ĩgĩgakio marĩaga njĩthĩ mĩaki ĩgĩgakio airĩtu a Ruiru guoko igũrũ Joy wa Murugi we ndũrĩ wa Ruiru Wita Ngugi ndũrĩ wa Ruiru watu wa YouTube wanajama nini wacha tuone ine nyinagĩra njoroge ũrĩa wa Mwea ĩna ngainĩra maitũ witũ wa Mbũi maitũ wa Mbũi nĩanjiarire goro na wa Marikia akĩnjiarĩra mũka na wa Marikia akĩnjiarĩra mũka niĩ akwa Taiga ngarĩo nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi wakĩagaikia rũĩ mũndũ wĩna ũrogi wakĩagaikia rũĩ onawe Njoyũ ngarĩo nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi wakĩagaikia rũĩ mũndũ wĩna ũrogi wakĩagaikia rũĩ onawe Njomo ngarĩo nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi wakĩagaikia ndũkarĩo nĩ ũkũrũ ũrĩ ngũrũga kana arĩ ũkũrũ athiĩ na kĩnyiba Shomora watu wanafurahia tena sana, wanasema SJ Tiger ni noma tena sana. Ati huyu amechomoka wapi? Nani amjui SJ Tiger? Nyandarua Turusan arekodire thaici guthigira arathira Nyandarua Turusan githatage kirajuria wotha yari thaici nĩ mareka editing nĩ megara ri andũ mathikire rwĩmbo makoragwo makiuga hau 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 ikagie nagakongererwo njohi gũte ngũrũ tarĩu metereire karĩa ngũte ngũrũ Njomo na kĩhara nĩ nyinagĩra maitũ witũ wa Mbũi ĩna ngainĩra nyina wa Marikia maitũ wa Mbũi nĩanjiarire goro na wa Marikia akĩnjiarĩra mũka niĩ akwa Taiga ngarĩo nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi wakĩagaikia rũĩ mũndũ wĩna ũrogi wakĩagaikia rũĩ na niĩ wa Macharia ngarĩo nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi wakĩagaikia rũĩ mũndũ wĩna ũrogi athiĩ ahe andũ ao yakwĩra ũrorota torona mũrogi nĩba rĩarora mũrogi ũcio harĩa niĩ njugaga niĩ ngarĩo nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ũrogi athiĩ agaikie rũĩ mũndũ wĩna ũrogi athiĩ akahe andũ ao manyue cua adirĩra ndivoni ingĩkorwo nacio akore henya cia badi mũrata wakwa mbere ya ũmene kama ũngĩambire gũcirana ngoro ndagũthaitha wambe ũririkane ndũgateng'ere kũndũ ngana irumi ndũgateng'ere kũndũ ngana irumi noma sana iria ni bashadwati wa Kenyoro Estadu ine sinore kũroka kũnjirithia ũyũ kĩrĩte wendo thakame ndagũthaitha cokia ngoro ndundu nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe iria ni basha wazima mana asante sana naite itaririkana rĩrĩa warwarĩte ũi nĩagũtirikire nĩndarutirwo ũrimũ gĩkĩro mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua
Murata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua. Acokera urire igua rĩngĩ. Gĩtaririkana rĩrĩa warwarĩte, ũi ndiamũtirikire, nĩndarutirwo ũrimũ gĩkĩro, mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua, mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua. Smart Girl Nje tunawatenga sana na mtu anaitwa Dramaiki Njoki. Dramaiki Njoki ni aje? Smart Girl Nje Veronica Ndigokoreya thakame ya Ngai, ndigokoreya ũcio ũrimũ wakwa, ĩndĩ nĩngwenda gũkũririkania, ndĩmwĩki wega rĩagwo na wega, na weka ũru ũkarĩhwo na ũrimũ, na weka ũru ũkarĩhwo na ũru. Kũigua rĩngĩ tutu ũthi kũrekondi wake ina thaira ũrute kau ũbatiĩ kũruta. Ndigũkũrĩia ũcio ũrimũ wakwa, ĩndĩ nĩngwenda gũkũririkania, ndĩmwĩki wega rĩagwo na wega, na weka ũru ũkarĩhwo na ũru. Cokera rĩngĩ nĩgetha ine. Na weka ũru ũkarĩhwo na ũru. Na hinya. Ndigũkũrĩia ũcio ũrimũ wakwa, ĩndĩ nĩngwenda gũkũririkania, ndĩmwĩki wega rĩagwo na wega, na weka ũru ũkarĩhwo na ũru, na weka ũrimũ ũkarĩhwo na ũru. Nĩngũrũga ũkĩine biũ na ndũkaraine rĩngĩ, ũthiĩ biũ no hithe kĩheo kĩu tũrĩa Njomo ahithĩte gĩake ingĩiywo Andũ reke athi kũraihu, athi athiĩ magũrũ. Ũngĩnjĩra nĩ mairo cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩndari, ndingĩnina ũmũthĩ itamuonete, ona riũa rĩngĩinamia maitho, ona riũa rĩngĩinamia maitho, nĩ wega ũguo. Sudu mũrata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka, kagũthagana na ringi mũgwanja, nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo, nayo ya inyanya nĩ kisi ya wendo. Okerae sha mwendo ingĩnina ciumĩigĩrĩ itakonete, njiguaga ta ndĩmuoe korokoro, kana nganyua cai na rũya rwa ng'ombe, kana nganyua cai na rũya rwa ng'ombe. Etagwo SJ Tiger noma sana. Mwendo ingĩnina ciumĩigĩrĩ itakonete, njiguaga ta ndĩmuoe korokoro, kana nganyua cai na rũya rwa ng'ombe, kana nganyua cai na rũya rwa ng'ombe. Ĩtigarĩtie ndagĩka 14. Etagwo SJ Tiger. Atige twĩra ũrĩa Tiger ĩtagwo na Gĩkũyũ. Tiger Gani ũyũ? Tiger nĩ Njomo. Nĩ Chui. Tiger na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Ona rika ĩnjũĩ. Ĩ Chui. Ĩ Leopard. We ũyũ hakiri ci hitho. Athomeire Twiga. Ona no wa Nyandarua. Egũkĩraga nacio bara. Twiga nĩ giraffe. Twiga nĩ giraffe. Twiga. Twiga. 1 2 3 kamata. Thank you. Thaa kenda na dakika 47. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mathiko ma mwanake ũrĩa woragirwo nĩ borithi mwena wa Mwiki Kasarani gũtabanio kwao mũciĩ Kĩgumo Mũrang'a.
Kindiki kuga thirikari nĩ kũhe mbeũ njĩthĩ mbeca cia kwandandũra biacara ciao. Na ndĩri 230 nĩ ikwamũkĩra mĩtambo ya kũhehia iria wona cihanda wega thaa 10 nĩ ĩtigĩrĩtie ndagĩka 12. Mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na mohoro macio na kũrehere mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. SJ Tiger kwanyu nĩ ku by the way? Gwitu nĩ Njororoko. Oh, wa Njororoko? Yeah. Nice one. Kule kwa kina Samido. Simido. Njororoko chini kwa kina nani pia ule wakili wetu wa kuihoria. Mheshimiwa Wachira Waiganjo. Wachira Waiganjo Yes. Ni kuko. Na wakili JM Waiganjo. Naye usiru ni brother yake. Brother ya Wachira Waiganjo. Ndio ni Waiganjo ciothe. Karimo wakili guothe. Ndio kwenda nguria. Wito no ni ndatigire butanga. Ngai. Kwanyu wewe ki? Wito no ni muthomu. Ade wa di maina. Na uletho ni ukomedi. Ruo rwakiona ciange. Nani nĩkĩo kĩandeire gũkũ. Kuko ti mathomo. Tukuna tuto mucemani tuigirire maratathi harĩ haĩ cha. Wĩra andũ mekũinũka. Ti andũ. Nĩ ithuĩ. Wĩra ũ. Ithuĩ ũrarwa. Tũgatũrũmanĩrĩire ũguo. Akaihora agaicũkũrũ. Karwĩmbo. Ciana ici mũciĩ. As we speak. Kamodere. Ndagĩkĩra nginya harĩa. Kamodere kangĩro gatware mĩtheko yako na kũu. Kamodere kagĩrĩrwo tha nĩ ndũ wa kiugo. Kabie kuga mũkwanjĩ kwara Ngai ageka. Wanda kũnja tũngĩro tũigĩrĩre maratathi harĩa kwĩna andũ mekũinũka. Niĩ ngĩmera nyũmba yakwa nĩ yaheire. Na thukuru ndathomagĩra gĩtuĩka mũnanda. Ndũkĩrehe maratathi. Ndĩconorithie. Ona meha. Mr. Kabathi rĩna cio kĩrĩo bathi na kĩbande. Nĩ ũndũ waciarirwo. Na banjĩ rĩu ya harĩa ngĩtinde. Ona ndiero ndirĩ. Kana roho cio na nĩ matikaigwe. Na obi nyingĩ tambo. Na obi cimanĩrĩ. Marũa ma cibũ. Oi Ngai mwathani. Tiger. Oi. Ndio kana hena andũ erĩ kana atatũ kwenda kũgeithia. Nĩ ngũgeithia andũ. Na nyambe ngeithia aciari. Yes, why not? Mageithĩke mũno. Me mwena wa Njororoko. Joke ngeithie. No magwete. Nĩ magwete? Yes. Tagwo Steven Wanderi. Na Esther Wambui. Steven Wanderi na Esther Wambui. Rĩu acio nĩ cũcũ wa Jeremy. Nĩ maitũ. Mamu ajirire. Cũcũ wa Jeremy. Aiko we uretwo mama nĩ Jeremy rĩ. Kogwa meta cũcũ. Ĩtigwo rĩu mamu wanyu nĩ cũcũ wa Jeremy. No menye Jeremy na itherũ. Ni. Ona maitũ arĩ oho. Maitũ wao. Elia kĩrĩ oho. Mutata wanyu. Na nĩ mũndũ ũngĩmũteng'eria. Mamu wanyu nĩ wĩna itherũ. Nginya maitũ wao no amũteng'erie. Ai. Akĩrĩ tawe. Mamu wao. Nĩ maitũ. Karĩ kĩ Jeremy agĩkũrĩtie ũguo. Ai, no ngagwĩtukania. Nĩ mathĩna. Kotaratara ciana ciaku wega. Jeremy tego ithe wao. Asa ndarĩ mwana. Uga tego ithe wao. Ukiri baba wao. Wa Mũcemi. Ithe wa Mũcemi. Koguo rĩu Mũcemi wewe guka wao. Guka wa Mũcemi. Alafu rĩu aciaria. Na Jeremy akirĩkia andũ karau akamera. Ithe wa Mũcemi. Rĩu baba wanyu rĩ. Wewe no tigere Mũcemi kĩrumi. Mũcemi angĩmwĩta atĩa? Baba rĩa kerĩ. Mũcemi? Mũcemi rĩu mwana wake. Mũcemi wa Jeremy. Rĩu mwana waku rĩ. Mwana wa ũyũ. Angĩta? Baba wa Jeremy. Baba rĩa Ngai nĩ tũreciria mũno rĩu Ngai. Makanitha kũgũrũka icio. Tucha hiyo akili. Ngai mwathani. Koguo rĩu wewe mwĩte guka. Ruben, nĩ kaguka kĩa. Ruben no tware mũndũ ngurario rĩu. Aka no gatwĩre nginya nĩgethĩtwo guka rĩa kerĩ gaka. Enda waisikithia na mbere na ngeithi. Ngeithie mũthuri ũcio gwĩtwo Jeremy. Ngeithĩke mũno. Na ndageithia aciari akwa. No mageithia wa Mrs. Wanderi. Mwanake ũgwĩtwo Sam. Nĩwe tũrehire kũndũ gũkũ. Okay. Njuge nĩ ngatho mũno. Sam no wa na kũu Njororoko. Na Njoroge mũhia na njĩrĩirwo ngũgeithia nĩ mũndũ. No. Tagwo Zuru. Tagwo Zuru Binary. Anjĩra ũthi wĩre Joy ndamũgeithia na ngeithĩrie kanda cia mũkũrũ-inĩ. Ngeithĩka mũno Binary.
Thank you so much. Yeah. Tutie kana mundu wa gutucerera guko. Kana ugo kari. Tutikire Jonato ne thengio. Jonato how are you? Ogarecia ni Jonato. Tigikonyore. Jonato. Ndo ngiamugeithia. Ngiamugeithirio hau. Ande makombainie ri. Hi Jonato. Hi. Ikorokia nyambuyo. Jonato hi. Hi. Twakira mundu wa gutucerera. Ndakena muno. Hena ndurenda kugeithia Jonato. Kwamba kwigeithia. Kwigeithia. Ndamba kwigeithia njoke ngeithia ciaria kome haria Murang'a Kandara. Ngeithia jeshi ya Githurai. Ngeithia brother na sisters. Njoke ngeithia kaitu getagwo Ses Jude. Njoke ngeithie jeshi yothe haria kia matheri. Kia marugamiro ni Ses. Yes. Ses ne kuruta heroes. Yeah. Ajuga ni thengio no ndago to host. Thank you so much. Tikigeithio ginya ni dereva. Dereva. Arsenal kana wa Manchester City. Wekera niguo muringago. Otherwise how are you? I'm fine. What there? Jitagwo Getika. Tojitagwo Samuel Kamoshe. Kana Uncle Sam. Tutekera mundu wa guturehere J Tiger. Kwanyu no kuria. Witu ni Jororoko. Taiga mangeita mai uruma ka gwitu nja. Kogo ni ma story ya Jeremy. Nema. Story yore. Kuhura mkonde tondu na. Ndithoire mumioni. Atakurehe bara cia kimucie. Atakurehe bara. Thank you so much. Twakena ndu akumure. God bless you. Amen. Thank you. Mundu gwitwa SJ Tiger ni twakena muno na Ngai akurathime. Thank you for coming. We really appreciate. Ndugitugithanirie Jororoko muno makiria. No nginya. Ndugithiru gucera ringi. Muno. TikTok. SJ Tiger. Facebook. SJ Tiger. YouTube. SJ Tiger. Atukurikia na rwimbo rwaku. Thank you so much. Guitar wa Melon. How are you today? I'm very fine, thank you. Na weretwo mama no. Gordon. Mama watu ingi. Ndacokia ngatho. Ni SJ Tiger na band yake na matuinira wega. Mathondeka Wednesday. Ona inywe team kuihuria, asanteni sana. Thank you. Na mundu wothe uma Facebook live na YouTube live ino FM ni jigwa ginete muno na ngamenda mari yothe. Gaya marathime. Asante. Na daka natumia mage bundles na wifi. Thank you. Ndio wako gira live. Ni njeta gitawa digital, gitawa Melon. Asante sana. Thank you so much. Mudogo witwa Ng'ang'a, how are you? Agikorwo ni ranjigwa Ng'ang'a wa Njoroge. Good afternoon. Right, asante sana. Twakena muno ni twacanjamuka muno ithaini riu ria kuihuria. Thank you. Ati mwanake ucio aretwo atia? Aretwo SJ Tiger. SJ Tiger. No akuria Njororoko. Ino Njororoko. Nyandarua. Yes. Ni atutwarithia wega. Thank you. Akinyire ho akinyaire. Ndakamakene ritwa guka mahinda make. Nyereto ni twana twa Jeremy. Asante sana. Thank you so much. Haya basi. Tirutangaja ni nani Mwanya Dhina, sina budi ila kusema bye bye and bye bye for now. Kesho pia ni seko. Thank you muno makiria muthikiriria mwende wa Inoro FM. Nenda gutigana rubaro rwitagwo ndiramieherera runi rwa SJ Tiger. Ugithi kure muno wa YouTube wirore rubaro rugikoro utukenetie muno. No gi subscribe. Tamakai mwana uyu ena subscribers girie mwetu Ngai mwathani mutigikinya no kone igiri. Tugage Njororoko ni kwa kindu. Tagwo SJ Tiger. See you tomorrow. Rucio twina Jordan tugikonyore. Maike no itiendaga ithayo iramierera no kururire au no nyumire thĩ ndigakerũrwo nĩkuo ugatendi kũnyua gũtingĩgiria thĩna yerekwo no mĩerũ ya tũtirĩ twaĩkĩcana Jose Salimia Mary Wanderi Tani ora jigana ndokata kurahia Ogwo mora nyona mimero era niakwania Musumari wa mutwenga igwa na gutorugire Nduthaitire na ruo tekwa na nduwega Nduthaitire na ruo tekwa na nduwega Ndiramierera